So mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV, ndacera gũkũ kwa mũndũ ũgwĩtwo Hiram, na nĩ njikarĩte, nĩ tũmũikarĩtie mũno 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 makĩria, na twakiuga no nginya mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩũke nĩgetha at least tuone maũndũ maikaire atĩa. Ririkana nĩ tũrarĩtie ũhoro wa thitima, na koguo nĩ ngĩũkire kũ hakikisha atĩ ũndũ ũcio nĩ wambĩrĩria. Nĩ twaikirie ikaya na tũtikĩũĩ kana ikaya rĩu nĩ rĩaiguirwo, ithuĩ tũrathiaga o na mbere na process itũ ya gũkĩmakinyĩra na gũgĩtigĩrĩra atĩ maũndũ mothe nĩ mathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire, na koguo ũmũthĩ ndakĩigua nĩ kũrenjwo marima, ndakiuga njere nĩgetha nyone marima macio marenjwo nĩ makĩ, na nĩgetha tũ hakikishe wega na at least tũkĩmenye kana wĩra nĩ wambĩrĩirie kana ndwambĩrĩirie kana kũrathiĩ atĩa, na koguo ndĩrenda gũkuhĩrĩria harĩ mũthuri wĩ haha, twambe tũmenye etagwo atĩa. Na nĩgetha tũcoke rĩu tũkĩmenye kana thitima nĩ gwĩkĩrwo irekĩrwo kana nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. So jambo jambo. Jambo sana. Habari gani? Nzuri sana. Naongea na nani? Naongea na Ronald. Ronald. Yeah. Ronald, naona unachimba mashimo huku chini. Yeah, nachimba shimo hapa. Eh. Nataka tuwekee stima. Oh, kwa hivyo mshaamua kutuwekea stima. Sasa stima. Bwana, imefika. tumeapply stima haifiki. Ni ile tu delay kidogo kwa ofisi, Ehe. but imefika. Kwa hivyo kazi imekuwa mingi Kazi imekuwa na lakini COVID. Ndio hivyo. Kwa hivyo mambo ni polepole. Mambo ni pole pole, lakini yenyu niko na hope kwa hii wiki mtakuwa na stima. Okay. Hiyo shida Kwa hivyo itaisha. kesho tutaona posti Kesho zimepanda. post itakuja, alafu kesho hiyo kitu inakuja post na waya na tunavuta mita, ndo mtangojea siku 2 3, tukirudisha hiyo file ndio itakuja na mita. Sasa siku 2 3 ngapi sasa? Unajua ukisikia siku 2 3 unaweza gonga mwaka. Hapana, unajua stima ikishafika sasa tunarudishanga hiyo file, sasa ndio inatoa mita. Already mita iko tu, mtu wa mita anakujanga tu dakika kidogo ana activate na mnaanza. Kwa hivyo tuseme by hii wiki stima itakuwa imewaka. Itakuwa iko sawa. Okay, sawa sawa, tumeingoja sana. Ndio. Tumekuwa karibu tuseme ai, hawa Kenya Power bwana hawataki kuweka stima na tushawalipa. Hapana, hapana. Yaani speed ya kuchukua pesa Hapana. ni kama speed ya Kenya kukopa pesa Hapana, hapana. kule IMF. Ni venye kazi zimekuwa hivyo, lakini tunaharakisha. Siku yako unajua ikienda survey itoke survey ikuje wapi? Sasa zinaendanga na process but imewafikia. Okay, kwa hivyo huwezi toka hapa kama stima haijawaka. Stima kesho mimi niko sure mtapata. Okay, sasa wewe ni contractor. Mimi ni contractor. Okay. Yeah. Tulikuwa tunashinda tunaambiwa kila siku sijui oh contractor. Mpaka kwani haya contractor hapatikani niwatafutie? Ndio hao. Yeah. Sasa nashukuru sana. Hata mimi nimeshukuru. Wacha niwafanyie kazi mzuri, mpate haraka, hata nyinyi mfurahie. Haya. Wengine. Sawa sawa. Asante. Asante sana. Ũguo mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV, ũguo nĩ kuga wiki ĩno gũtiĩthira thitima itaingĩrĩte, noguo thitima kũingĩra nĩ kuga mũndũ ũgwĩtwo Hiram Isaac na bamĩrĩ ya Hiram megũkorwo magĩũka gũkũ nĩgetha rĩu makĩone gwa gũikara, tondũ nyũmba nĩ yakĩrĩkire, kĩndũ tũragĩte no thitima, na nĩkĩo ũrona matawa maya matingĩrakanire, CCTV nĩ ihagĩkĩtwo kira kĩndũ kĩrĩa kũrĩa igũrũ nĩ kuona gwĩtwĩkĩre, no ici ciangĩtio tũtingĩcitiga ũguo tondũ gũtikĩrĩ na andũ itigakĩiywo, na rĩu ũguo ngwĩciria maũndũ mothe me sawa sawa, ũguo gĩtingĩ kĩmwe kĩrekĩrwo harĩa, hau nĩ support ĩgwĩkĩrwo, na rĩu thitima nacio cikiume gĩtingĩ-inĩ kĩrĩa ũrona harĩa cigĩũke nginya haha, na nĩgetha maũndũ mothe makorwo mega. So thank you so much, Ngai witũ amũrathime mũno makĩria, na nĩ ndĩrehoka atĩ end of this week cigũgĩkorwo cirũgamĩte na igagĩkĩrwo na mĩtĩ ĩyo nĩ ĩgũka na nĩgetha by hihi kiumia gĩũkĩte tũkĩhane ta tũgũkĩingĩra mũciĩ ũyũ. So Ngai witũ amũrathime nĩ ũndũ wa wĩra mwega mwarutire, ngwĩciria nĩ mũkĩũĩ nĩ tũroima haha tũthiĩ gwa Virginia na nĩ njũĩ ona kũrĩa tũgũkorwo tũkĩruta wĩra mũthaka o ta ũyũ, na nĩ hĩndĩ ndĩrahang'a kĩea tũtigane tuona kĩea kĩega kĩ handũ hega kĩea kĩnene nĩgetha twake mwako mwega na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima. Thank you so much, asanteni sana.